Muthikiriria ngwihoka wi mwega haria uri na Ngai no akumenyereire. Itikira tukunyite ugeni. Ino ni thukuru ya Thabatũ haria tukoragwo na wiruti wa Bibilia o kiumia na turathoma uhoro wa ndumiriri ithatu ciumite iguru kahinda ka mieri ino itatu. Wa mbere wari April na May na June, na turaria uhoro wa three cosmic messages, ndumiriri ithatu ciumite iguru. Ino ni lesson ya 11. Kiongo kiayo ni ruri rwa Ngai na ruri rwa shaitani. Ruri rwa Ngai na ruri rwa shaitani. Gicunje kia mbere, the seal of God and the mark of the beast, part 1. Ino lesson irathomwo tariki 3 cia mweri wa gatandatu nginya tariki 9 mwaka uyu wa 2023. Atauri na athomi aku ni Kamura wa Muriu na Muratha wa Mugane. Nitucokie ngatho. Ngai witu we uturaga tene na tene, na ni wendaga ona ithuĩ twakinya handu tuture nawe mindi na mindi. Tugucokia ngatho ni gutucemanithia ringi na njira ino ya technology, na muno tugacokia ngatho ni kiria tukwiruta uhoro wigie ruri rwaku we Ngai na ruri rwa shaitani, na uria tungithema ruri ruu rwa thu ino itu turage tunyamaragia thi ino. Tuteithie mundu haria ari uthikiriria mwega na guthoma kwega, no tuhe kamweke tungihota kwaraniria na aria tugikaraga nao uhoro uyu turathoma na tukaigua, nigetha gikeno giaku gitukinyire ithuothe na aria matuthiururukiirie hindi iria uratuhariria na ugatwira uria tungika kwihariria ugicoka hingo ya keri. Gituteithie no turathime, twehere mehia maitu mundu haria ari, no mwike wega ni undu wa tha ciaku nyingi na wendani waku uria twendete naguo. Thengiũ ni gukorwo na ithuĩ twahoya ngumo na goci ciothe cigucokerere riu na nginya tene na tene. Twahoya thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. Lesson ya 11, miaraho muthenya wa Thabatũ, tariki 3 mweri wa gatandatu mwaka wa 2023. Kiongo kia lesson ino ni ruri rwa Ngai na ruri rwa shaitani. Ruri rwa Ngai na ruri rwa shaitani, gicunje kia mbere. Icigo cia lesson ya kiumia giki iria cigucokerwo kaingi nicio ici: Kũguũrĩrio 14 mweri wa 12, Aefeso 2 mweri wa 8 nginya wa 10, Mathayo 27 mweri wa 45 nginya wa 50, Kũguũrĩrio 13 mweri wa 15 nginya wa 17, Kũguũrĩrio 14 mweri wa 4, na Luka 5 mweri wa 18 nginya wa 26. Ciugo cia kunyitana mutwe ni Kũguũrĩrio 7 mweri wa 2 na wa 3. Ekuga atiriri, ngicoka ngiona mũraika ũngĩ akiambata oimĩte mwena wa irathĩro, arĩ na mũhũri wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, nake agĩĩta araika acio ana na mũgambo mũnene. Acio mahetwo ũhoti mathũkie thĩ na iria rĩrĩa inene, akĩmera atĩrĩ, mũtigathũkie thĩ kana iria ona kana mĩtĩ, nginya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũũri ithithi-inĩ ciao. Rĩrĩa tũreruta maũndũ marĩa marekĩka mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria megiĩ rũũri rwa nyamũ, ũndũ ũmwe wa bata nĩ ngũrani ĩrĩa ĩho gatagatĩ-inĩ ka ũrĩa Ngai arutaga wĩra na ũrĩa thũ ya mĩoyo itũ ĩrutaga wayo. O ta ũrĩa tũkoretwo tũgĩthoma, maũndũ marĩa arĩ mo mũthingi thĩinĩ wa mbara nene gatagatĩ-inĩ ga Kristo na shaitani marongoreirie wĩhokeku, wathani na ũthathaiya. Ũrathi ũrĩa ũrarĩrĩria ũhoti wa nyamũ thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, rũhĩa rũnini rwa Danieli 7, na ũrĩa mũrũ wa kũninwo o biũ thĩinĩ wa Thesalonika wa 2:2, ciothe ciarĩtie ũhoro wa hinya ũrĩa woyaga wathani wa Ngai, wĩhokeku na kũrehe mũtaratara wa ũthathaiya wa maheni. Ngũrani na ũguo,
Wendo nĩguo hinya ũrĩa mũnene ũgucagĩrĩria andũ kũrĩ ũthamaki wa Ngai. Handũ ha gũthathaiya nyamũ ĩyo, andũ a Ngai nĩ makenagĩra mũno kũmũthathaiya. Nĩ meheanĩte kũrĩ we tondũ nĩ moĩ we nĩ mwĩhokeku kũrĩ o. Kwĩna ũndũ ũmwe ũgũtũma o ũmwe witũ etheme kwamũkĩra rũũri rwa nyamũ ĩyo hĩndĩ ya mũthia. Wendo mũrikĩru kwĩ Jesũ ũũ atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma tũrekie ũrĩa twĩnyitĩrĩire harĩ Ngai. Thĩinĩ wa lesoni ĩno nĩ tũgũthuthuria maũndũ maya makĩria. Lesoni ya 11 mũthenya wa Jumapili tarĩki 4 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesoni ya Jumapili nĩ ũkirĩrĩria mũrũmu. Ũkirĩrĩria mũrũmu. Torĩa tuonete thĩinĩ wa Kũgũrũ 14 mũhari wa 7, Ngai nĩetĩte andũ othe mathathaiye mũmbi wao. Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ya mũraika wa mbere. Nĩtũthome Kũgũrũ 14 mũhari wa 7. Ekuga atĩrĩrĩ: nake akiuga na mũgambo mũnene atĩrĩ, mwĩtigĩrei Ngai na mũmũgoce we, tondũ ihinda rĩake rĩa gũtua ciira nĩ ikinyu. Mũhooei ũrĩa wombire igũrũ na thĩ na iria rĩrĩa inene na ithima cia maaĩ. Thĩinĩ wa Kũgũrũ 14 mũhari wa 8, Ngai nĩahete andũ mũkaana wĩgiĩ Babuloni, ĩrĩa ĩkoragwo ĩ ũtongoria mũtabarĩre na ndini ya maheni, ĩrĩa mĩri yayo nĩ Babuloni ya tene. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya mũraika wa kerĩ. Nĩtũthome Kũgũrũ 14 mweri wa 8. Ekuga atĩrĩrĩ: nake mũraika ũngĩ wa kerĩ akĩrũmĩrĩra ũcio wa mbere akiugaga atĩrĩ, Babuloni ĩrĩa nene nĩ ngũu, Babuloni itũũra rĩrĩa rĩatũmire andũ othe manyue ndibei yarĩo ya maũndũ ma waganu nĩ ngũu. Nayo Kũguũrĩrio 14 mweri wa 9 na wa 10 ekuga atĩrĩrĩ: ningĩ mũraika wa gatatũ akĩmarũmĩrĩra, nake akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, mũndũ o wothe angĩhoya nyamũ ĩyo na mũhianano wayo, na ĩkĩrwo rũũri rwayo thiithi kana guoko-rĩ, o nake nĩakanyua ndibei ĩyo ya marakara ma Ngai, ĩrĩa ĩitĩrĩirwo Nĩtũthome Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12. Hekuga atĩ haha nĩ habataire ũkirĩrĩria wa andũ a Ngai arĩa mahingagia maathani make na matũũragia wĩtĩkio wao thĩinĩ wa Jesũ. Nĩ maũndũ marĩkũ merĩ tũrona maandĩko-inĩ maya megiĩ andũ a Ngai a mĩthenya ya mũthia? Nĩkĩĩ maũndũ macio merĩ me ma bata? Kiugo gĩa Kĩngiriki gĩa ũkirĩrĩria nĩ hupomone, kĩrĩa gĩataũrwo wega makĩria kiugĩte ũkirĩrĩria ũtekwenyenya, mũrũmu. Ngai nĩagakorwo na andũ ehokeku kũrĩ we matukũ-inĩ ma mũthia. Kiugo gĩake gĩgĩkarario na andũ ake makĩnyarirwo na ũũru mũingĩ. Kũgerera tha ciake nĩmarũgamĩte na ũkirĩrĩria ũtekũhwa. Ngai e gatagatĩ kao na mĩtũrĩre-inĩ yao maiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai na gwathĩkĩra watho wake. Ũthathaiya wa mũmbi, ũguo tũthoma Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 7, ũkoragwo ũrĩ ũregani wa ĩmwe kwa ĩmwe harĩ gũthathaiya nyamũ ĩyo yagwetwo nayo Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 9. Na ũthathaiya wayo wonekaga na andũ arĩa maigaga maathani ma Ngai na marĩ na wĩtĩkio wa Jesũ. Ĩyo nĩyo Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12. Haro kana njũkanĩrĩrio ĩno ya mũico ĩgiĩ kũrũmĩrĩra Kristo kana kwĩhoka hinya power ya nyamũ, na harĩa mbara nene ĩmateire gatagatĩ-inĩ ka wega na ũũru ĩgũkorwo ĩrĩ thabatũ-inĩ. Nĩtũthome Aroma 8 mũhari wa 1 nginya wa 4. Tondũ ũcio rĩu arĩa me thĩinĩ wa Kristo Jesũ matingĩcoka gũtuĩrwo. Nĩ ũndũ-rĩ, watho wa Roho ũrĩa ũtũmaga tũtũũre muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesũ nĩ ũnjohorete kuuma watho-inĩ wa mehia na gĩkuũ.
nĩ gũkorwo Ngai nĩekire ũrĩa watho ũtangĩahotire gwĩka nĩ ũndũ wa kwagithio hinya nĩ mwĩrĩ. Ngai nĩatũmire mũriũ oke gũkũ thĩ ena mwĩrĩ ũhana ta mwĩrĩ ũyũ witũ, ũrĩa wĩhagia nĩ ũndũ wa mehia ma andũ. Nake ena mwĩrĩ ũcio agĩtoria mehia. Mwarĩ wa kana, Ngai ekire ũguo nĩgetha ũhoro wa watho ũhingio thĩinĩ witũ, ithuĩ arĩa tũtũũraga na hinya wa roho no ti wa mwĩrĩ. Rĩu nĩ tũthome Efeso 2 mũhari wa 4 na nginya wa 10. Nĩ amu mũhonoketio nĩ wega wa Ngai na ũndũ wa gwĩtĩkia, mũtihonoketio nĩ ciĩko cianyu. Mũhonoketio nĩ kĩheo kĩa Ngai no ti ũndũ wa mawĩra manyu. Mũhari wa 9, nĩgetha mũndũ ona ũrĩkũ ndagetĩĩe. Mũhari wa 10, Ngai nĩwe watũũmbire, atũũmbire thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩguo twĩkage ciĩko njega iria aharĩirie nĩ ũndũ witũ atĩ tũciĩkage. Na rĩu nĩ tũcoke tũrore Akolosai 1 mũhari wa 29, ekuga atĩrĩrĩ, ũndũ ũcio nĩguo niĩ ndĩnogagia nĩ ũndũ waguo, ngĩrutanagĩria na hinya wothe ũrĩa Kristo aheaga. Maandĩko macio maratũruta atĩa wĩgiĩ moimĩrĩra na gũtũũra na wĩtĩkio? Rĩrĩa tũgũtũũra kũringana na wĩtĩkio, nĩ twamũkagĩra wega wake, na mĩtũũrĩre itũ nĩ ĩgarũrũkaga. Arũmĩrĩri a mũhonokia matigakorwo na wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesũ tu, nĩ mekũgĩa na wĩtĩkio wa Jesũ. Wĩtĩkio wa Jesũ wa hĩndĩ ya ithirĩro nĩ ũgatuĩka wao, na maikare marĩ ehokeku ona nginya gũkua o ta ũrĩa Jesũ ekire. We wĩ mwĩhokeku kinya ha maũndũ-inĩ manini? Ũrĩa wecokeria kĩũria kĩu ũrakwĩra ũgakorwo ũhana atĩa rĩrĩa magerio marĩa mo marĩũka? Nĩ tũthome Luka 16 mũhari wa 10. Mũndũ ũrĩa ũngĩhokerwo indo nini no ehokerwo na indo nyingĩ, no ũrĩa wothe ũtangĩhokeka na indo nyinyi ona nyingĩ ndangĩhokerwo. Lesson ya 11 mũthenya wa Jumatatũ, tarĩki 5 mweri wa 6 mwaka wa 2023. Kĩongo kĩa lesson ĩno kĩroiga mbara ya igũrũ na thĩ. Mbara ya igũrũ na thĩ. Nĩ tũthome Mathayo 27 mũhari wa 45 nginya 50. Na rĩrĩ, kuma thaa 6 cia mũthenya nginya thaa 9 bũrũri wothe ũkĩgĩa nduma. Na ta thaa 9 Jesũ akĩgũthũka na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, Eli Eli lama sabakitani, ũguo nĩ kuuga, Ngai wakwa, Ngai wakwa, ũndiganĩirie nĩkĩ? Na andũ amwe arĩa marũngiĩ hau rĩrĩa maiguire ũguo makiuga atĩrĩ, areta Elija. Na o rĩmwe ũmwe wao agĩteng'era akĩoya thibonji, akĩmĩtobokia thiki-inĩ, akĩmĩthecerera kamũrangi-inĩ akĩhe Jesũ anyue. Arĩa angĩ nao makiuga atĩrĩ, tiganai nake nĩ tũkuona kana Elija nĩ egũka kũmũhonokia. Mweri wa 50, nake Jesũ akĩgũthũka rĩngĩ na mũgambo mũnene agĩtuĩkana. Ũndũ ũyũ ũratũruta atĩa wĩgiĩ ũrĩa Kristo onire arĩ mũtharaba-inĩ? Jesũ nĩ atĩa oigaga akĩũria Ngai kĩrĩa gĩatũmire amũtiganĩrie? Na ũndũ ũyũ ũratũteithia atĩa gũtaũkĩrwo ciugo gũkorwo na wĩtĩkio wa Jesũ nĩ kuuga atĩa? Ambĩtwo mũtharaba-inĩ, ndume mũthiũrũrũkĩirie, akuĩte ũũru wa mehia, gĩconoko na kũmenererio na gũtuĩrwo mehia mothe ma thĩ, na agĩtiga kũigua wendo wa ithe wĩ nake. Jesũ ehokire ũiguano ũrĩa we na ithe marĩ naguo mũtũũrĩre-inĩ wake matukũ make mothe rĩrĩa arĩ muoyo. Ũguo nĩ kuuga atĩ matukũ mothe ũtũũro-inĩ wake nĩ ehokete ithe biũ, ona hĩndĩ ĩrĩa maũndũ marĩ mega. Jesũ nĩ akoretwo eharĩirie nĩ ũndũ wa mahinda marĩa moru mũno, ona nginya rĩrĩa akinyirio mũtharaba-inĩ.
Mũhonokia nĩetĩkĩtie ona rĩrĩa arĩa marĩ hakuhĩ nake mageragia kũmwĩkĩra nganja. Ona rĩrĩa kuonekire ta Ngai amũtiganĩirie, Jesũ ndaigana gũkua ngoro. Ona arĩ ihinda-inĩ rĩa nduma nene na njũru mũno, kũhana ta atiganĩirio nĩ Ngai, Kristo nĩarĩkĩtie kweheria kĩrĩa gĩothe gĩatigarĩte gĩkombe-inĩ kĩu kĩa wĩhia na mĩnyamaro ĩrĩa ĩrehagwo nĩ wĩhia. Mathaa-inĩ macio maritũ nĩehokete Ithe tondũ wa kũmenya nĩarĩ mwĩtĩkĩrĩku nĩwe. Tondũ wa wĩtĩkio, Kristo arĩ mũhotani. Ũguo nĩ Ellen G. White wandĩkĩte ibuku rĩgwĩtwo Christ Triumphant. Karatathi namba cia magũrũ-inĩ nĩ 277. Wĩtĩkio wa Jesũ nĩ wĩtĩkio mũrikĩru mũno, nĩ wĩtĩkio mũrũmu, wĩtĩkio wĩna kwĩhoka Ngai kũnene ũũ atĩ ndaimono ciothe iria irĩ igũrũ na thĩ o hamwe na magerio mothe marĩa marĩ gũkũ thĩ matingĩmwenyenyia. Nĩ wĩtĩkio wĩna mwĩhoko ona rĩrĩa ũtarona, wĩtĩkio wĩho ona andũ mategũtaũkĩrwo, wĩtĩkio mũrũmu wĩhocetie harĩ Ngai ona rĩrĩa gĩtũmi kĩa wĩtĩkio ũcio ũtarahota gũtarĩrio wega. Wĩtĩkio wa Jesũ guo mwene nĩ kĩheo twamũkagĩra nĩ ũndũ wa wĩtĩkio na ũtũhotithagia gwĩtira thĩna o wothe tũgũcemania naguo mbere itũ thabarĩ-inĩ. Nĩ wĩtĩkio wa Jesũ ũrĩa ũikaraga ngoro-inĩ citũ ũtũhotithagia gũthathaiya Kristo arĩ mũnene wa maũndũ mothe na tũtekwenyenyio nĩ rũũri rwa nyamũ rũrĩa rwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio rũgatuĩka watho wa thirikari wa kũrũmĩrĩrwo na hinya. No ona kũrĩ ũguo, ũyũ ti ũndũ ũkoimĩrĩra andũ hi na hi. Andũ a Ngai nĩmakoretwo makĩĩruta gũikaraga mena wĩtĩkio mũthenya o mũthenya rĩu. Mahinda-inĩ mega, mahinda-inĩ marĩa moru, rĩrĩa mekuona ta Ngai arĩ hakuhĩ na rĩrĩa Ngai ekuoneka ta atarĩ hakuhĩ, matingĩheneka tondũ mũndũ ũrĩa ũgatũũra muoyo no ũrĩa ũiguithanĩtio na Ngai nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Agalatia 3:11 hekuga atĩrĩrĩ: nĩtũĩ wega atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtuo mũthingu mbere ya Ngai nĩ ũndũ wa gwathĩkĩra watho, tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mũthingu agatũũra muoyo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Nĩtũthome ona Habakuku 2:4 hekuga atĩrĩrĩ: naguo nĩ atĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ mũthingu ngoro-inĩ nĩekũninwo, no mũndũ ũrĩa mũthingu egũtũũra muoyo tondũ nĩehokete Ngai. Ihinda rĩa kwĩharĩria nĩ rĩu. Magerio o mothe rĩu mangĩkorwo na wĩtĩkio no maciare itunda rĩna kĩguni kĩnene mũtũrĩre-inĩ harĩ o ũmwe witũ. Ta wĩcirie ũhoro wa hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre wonekaga ũkũgũmĩire no wĩtĩkio waku tu warĩ naguo. Nĩ atĩa wekire hĩndĩ ĩyo? Nĩ kĩĩ na kĩĩ werutire? Nĩ atĩa weyoneire ũngĩteithia andũ angĩ arĩa marahĩtũkĩra ũndũ ta ũcio wagereire? Mũthenya wa Jumaine nĩ Juni mwaka wa 2023. Mĩnyororo ĩtarĩ ya ũngai. Ũrathi ũkoniĩ ruoro rwa nyamũ nĩ igũrũ rĩa kũremwo kũiganĩra kĩndini, kũgomera ũthii wa na mbere, kũnyarirwo ona nginya mũico-inĩ watho wa kĩnyonga. Ũndũ wa kũmakania, ndũmĩrĩri ĩno ĩna kũũmanĩrĩria. Ona thĩinĩ wa mahinda moru, Ngai nĩakabarĩrĩra andũ ake arĩa mahingagia maathani ma Ngai na marĩ na ũira wa Jesũ, ta ũrĩa tũraigua thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 12 ũkoiga, haha nĩhabataire ũkirĩrĩria harĩ andũ arĩa aamũre, o arĩa maathĩkagĩra maathani ma Ngai na magatũũra marĩ ehokeku harĩ Jesũ. Na thĩinĩ wa maathani mau nĩ harĩ na wakana, thabato ya mũthenya wa mũgwanja. Ruoro rwa nyamũ ĩrĩa ũrathi-inĩ wa Kũguũrĩrio 13 ĩtwĩraga igũrũ
rĩa thĩna mũnene ta homa njũru ya Saitani akĩhũrana na Ngai. Mũbango wake wa mbere kambĩini nĩ maheni. Kũguũrĩrio 13 ĩtwĩraga ũhoro wa ihinda rĩũkĩte rĩrĩa ndaimono akarutithania wĩra na hinya wa gũkũ thĩ wa ndini, thirikari, nyamũ ĩtagwo nyamũ na ĩrĩkagĩrĩria na kũhinyĩrĩria. Kũnyamario gwa kĩndini hatarĩ nganja ti kũgeni. Gũkoretwo kuma o rĩrĩa Kaini oragire Habili nĩ ũndũ wa kũgoca ta ũrĩa Ngai amathĩrĩire kũgoca. Ta reke tũrore ibuku rĩa Kĩambĩrĩria 4:1-8. Ĩroiga, nake Adamu agĩkoma na mũtumia wake Hawa, nake akĩgĩa nda agĩciara Kaini. Nake akiuga atĩrĩ, ndĩkũgĩa na mwana wa kahĩĩ nĩ ũndũ wa gũteithio nĩ Jehova. Thutha ũcio agĩciara Habili, mũrũ wa nyina. Habili aarĩ mũrĩithi wa mbũri, nake Kaini aarĩ mũrĩmi. Maikarĩte kwa ihinda-rĩ, Kaini akĩrehe maciaro mamwe ma mũgũnda marĩ igongona kũrĩ Jehova. Habili akĩrehe marigithathi mamwe ma marĩa manoru ma rũũru rwake. Nake Jehova agĩkenio nĩ Habili na igongona rĩake, no ndakenirio nĩ Kaini na igongona rĩake. Nĩ ũndũ ũcio Kaini akĩrakara mũno na agĩtukia gĩthiithi. Nake Jehova Ngai akĩũria Kaini atĩrĩ, ũrakarĩte nĩkĩ? Na nĩ kĩĩ gĩtũmĩte ũtukie gĩthiithi? Ũngĩka ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ, no wage gwĩtĩkĩrĩka. No ũngĩaga gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire-rĩ, mehia makuoheirie mũrango-inĩ waku makĩenda gũgwatha, nowe no nginya ũmatoorie. Thutha ũcio Kaini akĩĩra mũrũ wa nyina Habili atĩrĩ, nĩ tumagare tũthiĩ mũgũnda. Na rĩrĩa maarĩ kũu mũgũnda, Kaini agĩtharĩkĩra mũrũ wa nyina Habili akĩmũũraga. Jesũ oigire kũnyamario gũgekĩka o na kũrĩ etĩkia a mĩaka ya mbere 100 na gũthiĩ na mbere njiarwa irũmĩrĩire. Na ihinda nĩrĩgakinya rĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa ũkaamũũraga inyuĩ agakorwo agĩĩciria atĩ agĩĩka ũguo nĩ Ngai aratungatĩra. Nĩ ibuku rĩa Johana 16:2. Nĩmakamũingata thunagogi-inĩ, na ũhoro wa ma nĩ atĩ kũrĩ hĩndĩ ĩgũũka rĩrĩa mũndũ wothe ũkaamũũraga ageciria atĩ nĩ Ngai aratungatĩra. Tũngĩrora ona Mathayo 10:22, andũ othe nĩmakamũmena nĩ ũndũ wakwa, no ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya hĩndĩ ya mũthia nĩakahonoka. Ibuku rĩa Petero wa mbere, marũa ma mbere ma Petero 4:12 ĩkoiga, arata akwa nyenda mũno, mũtikagegio nĩ magerio marĩa mũranyariirwo namo taarĩ ũndũ mũgeni ũrekĩka thĩinĩ wanyu. Ũrathi igũrũ wa ruoro rwa nyamũ ũkoniĩ ũnyitanĩri wa mũico thĩinĩ wa mũnyororo ũyũ ũtarĩ wa kĩũngai. O ta mĩnyamario ĩrĩa yanakorwo hau kabere, ũbangĩtwo kũhinyĩrĩria mũndũ wothe gũtwarana na wĩtĩkio na mũhianĩre wa ũhooi ũrĩa ũgaakorwo wĩtĩkĩrĩtio. Ke tũthome Kũguũrĩrio 13, twambĩrĩrie mũhari wa 15 nginya 17. Nayo ĩroiga, nĩyaheirwo hinya wa kũhe mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo ya mbere mĩhũmũ, nĩguo ũhote kwaria na ũtũme arĩa othe maregete kũhoya mũhianano ũcio wa nyamũ ĩyo mooragwo. Ningĩ nĩyaathire andũ othe na hinya, arĩa anini na arĩa anene, arĩa atongu, arĩa itonga na arĩa athĩni, arĩa meyathĩte na arĩa ngombo,
o mũndũ ekĩrwo rũũri guoko-inĩ gwake, guoko gwake kwa ũrĩo kana thithi-inĩ wake, nĩgetha gũtikagĩe mũndũ ũngĩendia kana agũre atarĩ na rũũri rũu, na nĩruo rĩtwa rĩa nyamũ ĩyo kana namba ya rĩtwa rĩayo. Nĩkĩĩ andũ a Ngai makang'ethanĩra nakĩo thĩinĩ wa mathĩna ma mũico? Ũrathi ugaga mathĩnio makanjia na biacara gwĩkĩrwo mĩhĩnga. Gũtirĩ mũndũ ũngĩgũra kana endie matangĩkorwo mena ruoro. Rĩrĩa gũgekĩka ũũ, kĩrĩndĩ kĩingĩ nĩ gĩkeneana. Ũrĩa nake ũkarega nĩ akaigwo rungu rwa watho wa gũitwo. Caitani nĩ araharĩria akristiano meyũnanĩtie na mwĩtĩkĩrano thĩinĩ wa ũtũũro wao kwamũkĩra ruoro rwa nyamũ rĩrĩa kĩgeranio kĩa mũico gĩgoka kũrĩ ithuĩ ihinda rĩũkĩte. Wendo wa Ngai kũrĩ oro ũmwe witũ nĩ ũgatuongerera hinya na gũtũhonokia ihinda-inĩ rĩu rĩa mathĩna makĩrũku rĩ mbere itũ. Reke tũthome ibuku rĩa Galatia 6 mũhari wa 7 na nginya 9. Ĩroiga, mũtianahenio, Ngai ndangĩnyũrũrio. Kĩrĩa mũndũ ahandaga nokĩo agethaga. Mũndũ ũrĩa ũhandaga maũndũ ma gũkenia merirĩria ma mwĩrĩ, ũcio akagetha kwanangĩka kũrĩa kumanaga na maũndũ macio. No ũrĩa ũhandaga maũndũ ma gũkenia roho-rĩ, ũcio akagetha muoyo-inĩ wa tene na tene ũrĩa umanaga na roho. Ningĩ tũtikanogio nĩ gwĩka wega, nĩ gũkorwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩakinya nĩ tũkagetha magetha twaga gũkua ngoro. Ona gũtuĩka wandĩki ũyũ ndũringaine na ciĩko cia thikũ cia kũrigĩrĩria, nĩkĩĩ gĩtũmi kĩa mũrũgamo ũrĩa wĩho wĩ wa bata harĩ mĩoroto igũrũ rĩa ruoro rwa nyamũ, na tũngĩrũgama atĩa na wĩhokeku? Mũthenya wa Jumatano tarĩki 7 mweri wa 6 nĩ mwaka wa 2023. Arĩa marũmagĩrĩra Gatũrũme, thoma kũguũrĩrio 13 mũhari wa 1 na wa 2. Ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ. Nyamũ ĩyo yarĩ na hĩa 10 na mĩtwe 7, na hĩa-inĩ ciayo yarĩ na thũmbĩ 10, na o mũtwe wayo warĩ na rĩtwa rĩa kũruma Ngai. Nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ, no magũrũ mayo matariĩ ta ma nduba, nako kanua kayo kahanaga ta ka mũrũthi. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩhe nyamũ ĩyo hinya wayo na gĩtĩ kĩayo kĩa ũnene, ona wathani mũnene. Nyamũ yumaga kũ, na nũũ ũheaga nyamũ wathani wayo? Hinya wa nyamũ ya mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 yamũkagĩra hinya wayo gĩtĩ na wathani mũnene kuma kũrĩ ndamathia. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 9, nayo ndamathia ĩyo nene ĩkĩnyugutwo thĩ, na nĩyo nyoka ĩrĩa ya tene, ona ĩrĩa ĩtagwo mũcukani, na ĩgetwo Caitani, ĩrĩa ĩhĩtithagia andũ a thĩ yothe, nayo ĩkĩnyugutwo thĩ hamwe na araika ayo. Na kũguũrĩrio 20 mũhari wa 2, nake akĩnyita ndamathia ĩrĩa, na nĩyo nyoka ĩrĩa ya tene, na noyo mũcukani kana Caitani, akĩmĩoha mĩaka 1000. Icigo ici itambũraga ndamathia ta Caitani,
Saitani nĩ thũ ĩ wara na arutaga wĩra kũgerera mahinya ma thĩ. Kũguũrĩrio 12 mũhari wa 3-5. Ningĩ gũkĩoneka ũrirũ ũngĩ kũu igũrũ, na atĩrĩ, nĩ ndamathia nene yarĩ ndune, na yarĩ na ciongo 7 na hĩa 10 na thũmbĩ 7 ciongo-inĩ ciayo. Naguo mũting'oe wayo ũkĩhaata gĩcunjĩ gĩa 3 kĩa njata cia igũrũ ĩgĩcirekania thĩ. Ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama mbere ya mũndũ-wa-nja ũcio warĩ hakuhĩ kũheo mwana, nĩguo ĩtambuure mwana ũcio aciarwo o ũguo. Nake mũndũ-wa-nja ũcio akĩgĩa mwana wa kahĩĩ, ũrĩa ũgaathaga ndũrĩrĩ ciothe na rũthanju rwa kĩgera. Nake mwana ũcio akĩhurio agĩtwarwo igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Yugaga atĩ ndamathia, Saitani, nĩageretie kwananga mwana wa kahĩĩ o rĩmwe thutha wa gũciarwo, no mwana wa kahĩĩ ũyũ nĩacokire thutha ũcio agĩtwarwo igũrũ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai. Ũndũ ũyũ hatarĩ nganja nĩ igũrũ rĩa Kristo. Ena wendo wa kwananga Kristo rĩrĩa arĩ mwana, Saitani arutire wĩra kũgerera Herode na hinya wa kĩroma. Mũthia-inĩ wa ũtũũro wa Jesũ, mũigi wa watho wa kĩroma Pilato agĩtuĩra Kristo akue. Mwambani wa kĩroma akĩmũhũrĩra mĩcumarĩ na kũmwamba mũtharaba-inĩ wa ruo. Mũthigari Mũroma akĩmũtheca na itimũ, na thigari cia kĩroma ikĩrangĩra mbĩrĩra yake. Kũringana na Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 2, nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ, no magũrũ mayo maatariĩ ta ma nduba, nako kanua kayo kahanaga ta mũrũũthi. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩhe nyamũ ĩyo hinya na gĩtĩ kĩayo kĩa ũnene o na wathani mũnene. Ndamathia, Saitani, ĩkĩruta wĩra kũhĩtũkĩra Roma ya gĩcenji. No nginya ĩngĩaheanire gĩtĩ kĩa ũthirikari kũrĩ hinya wa nyamũ ĩno yeyumĩragia. O na gũtuĩka kĩmũthingi yarũgamagĩrĩra Saitani, ndamathia, na meciria mambatĩrie, ĩrũgamĩrĩire ũthamaki wa kĩroma. Hinya ũrĩa warũmĩrĩire ũthamaki wa kĩroma, ũrĩa wamũkĩrire hinya kuma kwĩ ndamathia, hinya wake na gĩtĩ gĩake na wathani wake, ũroneka wega nĩ Roma ya gĩpapa. The SDA Bible Commentary, Volume 7, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 817. Mũhistoria wĩtagwo A.C.K. Flick ataragĩria atĩ kuma maganjo-inĩ ma Roma ya gĩsiasa hokĩrire ũthamaki wa hinya wa mĩrũgamo, mũhiano wa irimũ, kanitha wa kĩroma. A.C. Flick, The Rise of the Medieval Church, 1900, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 150. The SDA Bible Commentary, Volume 7, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 717. Thoma Kũguũrĩrio 3 mũhari wa 3. Nĩ ũndũ ũcio ririkana maũndũ marĩa wamũkĩrĩte na ũkamaigua, maathĩkĩre na wĩrire. No ũngĩrega kwarahũka-rĩ, nĩngooka ta mũici, na ndũkamenya ihinda rĩrĩa ngagũkorerera. Na Kũguũrĩrio 14 mũhari wa 4, acio nĩ arĩa matethũkĩtie na andũ-a-nja, nĩgũkorwo nĩmeigĩte marĩ atheru, nao marũmagĩrĩra Gatũrũme o kũrĩa guothe athiiaga. Nĩo magũrirwo kuma kũrĩ andũ na makĩrutwo marĩ maciaro ma mbere kũrĩ Ngai,
ona kũrĩ gatũrũme. Nĩ motiganu marĩkũ ũrona thĩinĩ wa mĩhari ĩno? Ũtiganu na ũrĩa thĩ yothe arĩa marũmagĩrĩra nyamũ, Ngai nĩ agakorwo na andũ arĩa marũmagĩrĩra gatũrũme handũ ha ũguo. Ta mũtugo agakorwo arĩ gũcagũra mwena ũmwe harĩ ũrĩa ũngĩ wa Jesũ kana kũregana na Jesũ. Hĩndĩ ĩyo gũgakorwo o ta rĩu hatirĩ kũrũgama gatagatĩ, hatirĩ gũikara ta njagatha. Kũrega kwĩneana kaimana kwĩ Jesũ nĩ ũkĩmenyaga kana ca nĩ kwĩneana mwena ũcio ũngĩ. Andũ othe nĩ makamũmena nĩ ũndũ wakwa, no ũrĩa ũgakirĩrĩria nginya hĩndĩ ya mũthia nĩ akahonoka. Mathayo 10:22. Wĩharĩirie atĩa gũkomĩrĩria nginya mũico? Mũthenya wa aramithi, mweri wa 6, tarĩki 8, mwaka wa 2023. Jesũ o we wiki mũtũnyitithania. Thoma Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 4-5. Nao andũ magĩkĩhoya ndamathia ĩyo tondũ nĩ yahete nyamũ ĩyo ũhoti wayo, ona makĩhoya nyamũ ĩyo na makoragia atĩrĩ, nũũ ũtariĩ ta nyamũ ĩno? Nũũ ũngĩmĩũkĩrĩra arũe nayo? Nayo nyamũ ĩyo ĩkĩheo kanua ga kwaria ciugo cia mwĩtĩĩo na cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo ihinda rĩa gwathana rĩa mĩeri 42. Nĩ ciĩko irĩkũ ingĩtũhotithia gũtambũra hinya wa nyamũ ĩrĩa tũrona thĩinĩ wa mĩhari ĩyo twathoma? Nyamũ ya kũguũrĩrio nĩ ndini ndegani ĩna hinya ĩrĩa yũkagĩra kuma thĩinĩ wa Roma ya gĩcenji na ĩgakũra nginya gũtuĩka gĩkundi kĩa mũgocere thĩ yothe. Kũringana na Kũguũrĩrio 13 mũhari wa 5 ũroiga, nayo nyamũ ĩyo ĩkĩheo kanua ga kwaria ciugo cia mwĩtĩĩo na cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo ihinda rĩa gwathana rĩa mĩeri 42. Nĩ hinya ũrumaga Ngai. Thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ, kũruma Ngai kũhananĩtio na gwĩtua kana kwĩĩciria kuoya mĩeke na marĩĩtwa ma Ngai ta mũiganaine. Thoma hamwe nani Luka 5 mũhari wa 18-26. Na rĩrĩ, nĩhokire andũ makuĩte mũndũ na kĩbarĩ warwarĩte mũrimũ wa gũkua ciĩga, nao makĩgeria kũmũtonyia nyũmba mamũige harĩ Jesũ. Na rĩrĩa magire njĩra ya gwĩka ũguo, nĩ ũndũ wa ũingĩ wa andũ, makĩhaica nyũmba igũrũ magĩtharia maturubarĩ, makĩmũikũrũkĩria mwanya-inĩ ũcio o arĩ kĩbarĩ-inĩ nginya gatagatĩ-inĩ ka andũ acio, makĩmũiga o hau Jesũ arĩ. Rĩrĩa Jesũ onire wĩtĩkio wao, akĩmwĩra atĩrĩ, mũrata, nĩ warekerwo mehia maku. Nao Afarisai na arutani a watho makĩambĩrĩria gwĩciria ngoro-inĩ ciao makiuga atĩrĩ, kaĩ mũndũ ũyũ arĩ ũ, ũkũruma Ngai? Nũũ ũngĩhota kũrekanĩra mehia tiga Ngai we wiki? Nowe Jesũ nĩ amenyaga ũrĩa meciragia, na akĩmoria atĩrĩ, mũreciria maũndũ macio ngoro-inĩ cianyu nĩkĩ? Nĩ ũndũ ũrĩkũ mũhũthũ, nĩ kwĩra mũndũ ũyũ nĩ warekerwo mehia maku, kana nĩ kũmwĩra ũkĩra wĩtware? No nĩgetha mũmenye atĩ Mũrũ wa Mũndũ arĩ na ũhoti gũkũ thĩ wa kũrekanĩra mehia-rĩ, akĩĩra mũndũ ũcio wakuĩte ciĩga atĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩ, ũkĩra, oya kĩbarĩ gĩaku
ũinũke. Hau hau akĩrũgama mbere yao, akĩoya kĩbarĩ kĩrĩa akomeire, na akĩinũka mũciĩ akĩgocaga Ngai. Nao andũ othe nĩmagegire na magĩkumia Ngai, makĩiyũrwo nĩ guoya, makiugaga atĩrĩ, ũmũthĩ nĩtuonete maũndũ tũtarĩ tuona. Na Johana 10 mũhari wa 33. Nao Ayahudi makĩmũcokeria atĩrĩ, tũtirakũhũũra na mahiga nyuguto nĩ ũndũ wa ona kĩmwe gĩacio, no nĩ ũndũ wa kũruma Ngai, tondũ wĩtuĩte Ngai, nawe ũrĩ o mũndũ. Nĩ maũndũ marĩkũ merĩ makoniĩ kũruma Ngai tũngĩtambũra mĩhari-inĩ ĩno? Jesũ nĩ athitangĩirwo kũruma Ngai nĩ atongoria. Cira-inĩ wake, thitako ciao igũrũ cia Jesũ ciarĩ cia maheni, nĩ tondũ aarĩ na hinya na marĩĩtwa ma Ngai, hamwe na ũma wa gũtuohera mehia, na ũguo nĩ tondũ Jesũ nĩ Ngai. Kana ta ũrĩa na hinya mũnene oigire atĩ, nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, Filipu, ndũrĩ wamenya ona thutha wa gũkorwo na inyuĩ ihinda iraihu ũguo? Mũndũ ũrĩa wothe ũnyonete nĩonete Baba. Ũngiuga atĩa atĩ tuonie Baba? Rĩu nĩ ibuku rĩa Johana 14 mũhari wa 9. Nake Jesũ akĩmũcokeria atĩrĩ, Filipu, ndũrĩ wamenya ona thutha wa gũkorwo na inyuĩ ihinda iraihu ũguo? Mũndũ ũrĩa wothe ũnyonete nĩonete Baba. Ũngĩkiuga atĩa tuonie Baba? Ũtiganu na ũguo, kanitha wa Kĩroma ũrutanaga atĩ mũthĩnjĩri nĩwe mũiguithania gatagatĩ ka Ngai na andũ ehia. No nĩ tondũ mũtungatĩri we mwene nĩ mũndũ mwĩhia, ndangĩhota gũtuĩka mũtuiguithania, nĩ tondũ onake arabatara mũmũiguithania. Kũruma Ngai nĩ gũtaũragwo ta mũgweto wa mũndũ kuuga nĩ Ngai, ona kana kũrũgama handũ ha Ngai. Haha hena mĩrũgamo ĩrĩ tu kuma ihumo-inĩ cia wathani wa kanitha wa Kĩroma. Popu nĩ wa gũtĩĩka mũno mũno na kwambarara mũno ũũ atĩ ti mũndũ o ũguo, we nĩ ta arĩ we Ngai gũkũ thĩ. Lucius Ferraris, Papa, Article 2 in his prompter Biblia Theatre 1763, Volume 6, iratathi rĩa magũrũ-inĩ, ũngĩthoma 25 nginya 29. Popu Leo etĩĩaga akoiga, ithuĩ mapopu tũnyitagĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ĩno handũ ha Ngai mwene hinya wothe. The Great Encyclical Letters of Pope Leo, New York, Benziger, 1903, iratathi rĩa magũrũ-inĩ 193. Mĩgweto ta ĩno ĩtuĩkaga ya bata makĩria rĩrĩa twataũkwo atĩ kiugo anti kana kũregana na, ta thĩinĩ wa kũregana na Kristo nĩguo Antichrist, gũtitaũragwo hingo ciothe ta kũregana, kuuga na gĩthũngũ against, no gũtaũragwo ta thĩinĩ wa handũ ha, in the place of. Kwoguo kũregana na Kristo no gũtaũrwo ta handũ ha Kristo, na kwoguo toiga kũnyũrũria Ngai. Mũthenya wa Jumaa nĩ mweri wa 6 mweri 9 mwaka wa 2023. Rĩciria rĩa ndandũku. Kuma o mbere kĩambĩrĩria kĩa mbara nene thĩinĩ wa matu-inĩ rĩkoragwo arĩ itua
rĩa Caitani kũgarũra watho wa Ngai. Nĩguo ahingie ũndũ ũyũ, nĩkĩo aingĩrire ũregenyũki-inĩ harĩ Mũmbi. O na gũtuĩka nĩ aingatirwo matu-inĩ, mbaara ĩyo no ĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ. Kũheenia andũ nĩguo amatongorie kuuna watho wa Ngai nĩ ũndũ ũrĩa akirĩrĩirie gũkorwo akĩhang'ĩra. Kana ũngĩhanĩka na gũteanĩria watho o hamwe kana kũregana na ũmwe wa maathani make Ngai, moimĩrĩra no mamwe thutha wa ũhoro. Akĩgeria kũhumba rũmena maathani matheru, Caitani agithĩtie bata mĩrũgamo ya Bibilia, na ekĩte ũguo mahĩtia nĩ maingĩrĩtio thĩinĩ wa wĩtĩkio wa makiri maingĩ ma arĩa moimbũraga atĩ metĩkĩtie maandĩko. Ngucanio ĩrĩa nene ya mũico gatagatĩ-inĩ ka ma na mahĩtia nĩ o mũrigĩrĩrio wa nũndano ya mbaara ĩrĩa nene ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere igũrũ rĩa watho wa Ngai. Mbaara-inĩ ĩno nĩho tũraingĩra, mbaara igũrũ rĩa watho wa andũ na maathani ma Jehova, igũrũ rĩa ndini ya Bibilia kana ndini ya ng'ano na ũndũire. Rĩu nĩ ibuku rĩa Ellen G. White, The Great Controversy, iratathi rĩa magũrũ-inĩ nĩ 582. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio yothe, ũgooci na ũũmbi inyitanĩte ũndũ itangĩteithũranwo. Kĩhumo kĩa mbaara gatagatĩ-inĩ ka wega na ũũru na maũndũ marĩa marigicĩirie ruoro rwa nyamũ ithiũrũrũkaga igũrũ rĩa kana Ngai nĩ yagĩrĩire kũgoocwo. Ta ũrĩa tuonete, rĩciria rĩa Jesũ ta mũũmbi rĩ o gatagatĩ-inĩ ka ũgooci thĩinĩ wa Thabatũ. Jesũ kaingĩ nĩ ekĩragĩrĩra hinya bata wa mũthenya ũrĩa we mwene eĩtaga ta Mwathani. Ibuku rĩa Mathayo 12:8 rĩkoiga, nĩ gũkorwo Mũrũ wa Mũndũ nĩwe Mwathani wa mũthenya wa Thabatũ. Na Mariko 2:28 gathiĩ na mbere kuuga, nĩ ũndũ ũcio Mũrũ wa Mũndũ nĩ Mwathani o na wa mũthenya wa Thabatũ. Na Luka 6:5 Jesũ agĩcoka akĩmeera atĩrĩ, Mũrũ wa Mũndũ nĩwe Mwathani wa Thabatũ. Thabatũ nĩ kĩririkano gĩa tene na tene kĩa ũrĩa tũrĩ ta andũ. Ĩkagĩrĩra bata harĩ o mũndũ kĩũmbe. Kaingĩ ĩkĩraga hinya atĩ twĩ ciũmbe nyũmbe, na atĩ Mũũmbi witũ nĩ yagĩrĩire gũtĩĩo na ũgooci kuuma kũrĩ ithuĩ. Gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩa Caitani kũmena Thabatũ mũno ũguo. Nĩyo kĩnyitithania gĩa thahabu gĩtũnyitithanagia ithuĩ na Mũũmbi witũ, na kĩrĩa gĩgatũma inyite itemi inene thĩinĩ wa ngucanio nene hĩndĩ ya mũico. Ciũria cia ndeereti: nĩ mĩrũgamo ĩrĩkũ yumanĩte na nyamũ ĩrĩa ya iria-inĩ kwĩyanĩrĩra na ũnene? Nĩ na njĩra ĩrĩkũ mĩcirĩrie ta ĩyo ĩngĩhanda ngoro-inĩ citũ tũtekũmenya ithuĩ ene? Ũngĩcokia atĩa kũrĩ arĩa makararanagia na ũndũ wa atĩ Caitani nĩ biũ nĩ ũndũ wa ũrimũ ta ng'ano cia ũragũri ũrĩa andũ arĩa athomu kana andũ oogĩ matangĩoya na matangĩkĩrĩra kinyi? Nĩ ndeereti irĩkũ ũngĩrũgamia ũgĩcokia? Mũthikĩrĩria wakwa, nĩ twakinya mũico wa wĩruti witũ.
Ngai witũ athiĩ na mbere gũtũtaũkĩra na gũtũthereria tũgĩthiĩ na mbere na wĩruti ũyũ. Thoma kĩrĩkanĩro gĩaku na hinya, thoma o kahora ũkĩhoyaga Ngai nĩgetha atuĩke wa gũkwerekeria wega-inĩ wake. Rekei tũcokie ngatho. Aba mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, ngumo na ũgocira ũgũcokerera. Tũrahoya wendi waku ũhinge igũrũ ritũ, tũteithie gũtaũkwo, tũteithie na roho waku, nĩ tondũ nĩwe mũrutani wa ma, nĩwe mũtaũri wa ma, nĩwe mũtuonia marĩa mothe matũrigicĩirie, ona agatũteithia nĩgetha tũtigathiĩ nduma-inĩ. Wega waku ũrotũrania na ithuĩ hingo ciothe rĩu na nginya tene na tene. Ngumo na ũgocira ũgũcokerera. Tũrahoya wendi waku ũhinge rĩu na nginya tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo, o we Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen.